You see, ada nakwira horo cio hau ka before. Architecture no horo wegie plans na kiri. Eti wa tene. Tene gutire mundu wagura plan ya nyumba. Utakoro hihi ni aria magithiite matao ni tene ri. Na tiainge. Na titao ni cigo ciothe. Ona ti mafundi maingi tene mahota ko interpret plan. Ati marute plan ira tathima meige. Nĩuga morani atiriri atiriri karanja gwatoro nĩ ha gwatoro kũringa no wĩikaire rĩ no ũkorio nĩ mwena wa itherero WC rĩ nĩ ndũ they were not there because there are traditional ways of constructing houses wa gwaka ero nĩ aĩ yes kana rekitango kana ti na timu no yakagwo nyumba cia mbaũ yes cia cia mbaũ kana no itina no yacoka karehe riri wale mwari haria ha kukomania mabati ngefu-ini riu yo ndetago no had a lot of technicality yes yondu wa haria ha bari ha kuharurukia mai ubire na bari igiri no yes na toto nari horo ucio ri there is an aspect that has changed over time itaguriri Ndirisha. Yes. They have become bigger with the time and more sophisticated. And you know, let's see ciri rumana gireu. Tene wa tene ri. Nyumba ciothe nĩ iria ciakagwo cia mahiga ri. Ndirisha iganaga kuniko. Na thitero tene nyumba nĩ ciarĩ ndirisha nini mũno. Nini mũno. Mũno. Na rũthingo ona wakora sitting room ena ndirisha eno. It's physically a cave. Waingira ko wedu maine. Aza nyumba nĩ cianyihagirio ndirisha. Na ndirisha iria kothi yaku ya gatandatu. Toni makoro mathimite height ya aici area. Makamenya average. Yes. Aici gũkũ matikinyagia moko ha. Matikinyagia moko ya gatandatu. Ningĩ ona mũngĩũka na tarimbo rĩ. Yes. Kothi ya gatandatu no hinya. Nĩ mũkũnoga. Nĩ mũkũnoga mũno. Nĩ mũkũrwo mwaiguo. Ona ũngĩakire nyũmba ya mahiga. Kioro gĩtiekĩragwo ndirisha. It was pitch dark. Actually lighting ya nyũmba ndĩarĩ priority. Asa. Nyũmba nĩ ihũnio ihiga. Na nĩkĩo wona nginya mũthenya rĩ. Wauma sitting ũgĩthiĩ kuma bedroom nĩ ũthiĩ na toci. Anike wakoraga itang'ori iri cikaraga nyumba to gutigiraga ũtheri nyumba nĩ ciarĩ nduma nginya mũthenya. Yes. You see this is here uri. Ni ukora wathi gicagi ndirisha ni rakwo from the second course. Yes. Ginya gicagi. Na ni ndirisha nene pio iga na ginya nene gukira murango. Nene muno. Almost the size of a door. Yeah, exactly. You see tena ndirisha ri. Isi turari uhoro wacio cia kothi ya gatandatu cio ciarĩ cia ari ya ngu. Itondu ya traditional ri. Ndirisha yakoragwo mbaũ cikahũrithanio 1 2 3 4 5 igite muno 6 ikaguthwo zedisha cia zedi na thĩini na bata na bata igacoka gekĩrwo gacinĩka gakũringana thĩini. Yes. Nĩ mwa ũkinyia cinĩka mũtikũmaka ona mũcumarĩ kandu wagũtha mũcumarĩ ũkaunithia na ndirisha mwamĩinga pu mwana ndumere yarĩ Misiri among the plugs kadere ĩragwo Dumere etire ngecomorio. Yes. Why got this? It was pitch dark. Ona ngiacairwo gukira wokira ri. Tigari no one menyere yari o gumabati. Kore arwembe ya inde. Yes. Ari mo ndero ragiro ugo kore thondeke atagacakwa hathi. Wakora kanyauga gitengeira kanyauga hi. Tondu wahingura ndirisha no amba guteki ndagika ta igire. Maitho kwa adapti. Ni just tondu nduma-inĩ ndumanu. Riu ndigirwo ko theri ni extreme. Yes. Nwambe mahingure kahora. Ane maita maingĩ ndirisha wahingua kindu kia mbere wona ni marigu.
na wana amarigo kana thara. But you see, research ile njekete ri kile geto bandi cenyihe oguo ri one tari ona we ogikura ri ti kundu kuingi woi gicagi gwecinagiriro Ndirisha welding iumeku ona ni kwari thitima twambie hau. Yes, iyego githunguri welding. No welding wito no ni othige koe. Yes, ona kihoya no na ndo ingi matumagirwo Ndirisha ka mukunji dikaigirwo njogo kimaki kana marura kana nyawira Selina. Ndirisha ngionagana ni kuria kwa Wanjeri citigo hakirago na Ndirisha atumiro ka mukunji toyo ka kinya hakirangi. Yes, ya kinya ona nyihe kana enenehe mwadi yastaga nyumba iganire Ndirisha Etagicokio ka mukunji atika nyihio no. Ona grill reu niciagire kindu gitagwo creativity nikora grill ithondeketwo na tuhua twega tugakunju guo tuthaka igegiro kaundu wega thakara ni miona turangi hapa there uguo. Yes, tene Ndirisha athondekwo frame akino ya kwihingura ri yekira urutara rwa gucina nyama waendo ya kiria eno eto BRC iyo kana tenge kira Ndirisha cia cukuru. Exactly, yaso kikana gero ga square hihi yondo akuucia gakuhinga Eye ciarä hakirangi rä ni wa enjoy agacondo rangi naguo ni wakinya handu kanyururuka ugatiga tunipo uguo ni watuika no, times have changed. Umenya wani gutiari mirango ya cuma, that was unheard of. Murango wa cuma Wa kuhingira umeku umite ku murango wa cuma aiko Ndirisha wona nginya tucicio mamini maice tucicio biu murango wa cuma Ndirisha nene ciakoragwo thibitari na ni kwa movia dispensary ona dispensary yakiragwo Ndirisha icio cia meci cia meci. Yes, yatu mone bundi umwe one fundi the same design sio waika kwa blue ciothe ni blue ya rangi ungi Bermuda blue Bermuda blue Ndirisha na nyawe tangiumirire no ma consider nginya horo wa riri. Yes, safety security mundu wari kuo tene agicoka kure Ndirisha irakwo riu no amaki muno ati ruthingo nuthu ni Ndirisha nene ta ruru ni ni akurie muire mikora icio Ndirisha mutina nene hinya muno ogonya wan ando ba ina mentality ya riri Ndirisha the bare minimum ya be here riri ati ndungitemwo ni mundu agiora gicicio tena mundu agiikia itimu ri ngigukora riri Ndirisha ciaharaga riri jesi ri in the war zone ri ni mathondeka nyamu itagwo handaki. Yes, ĩrima maingĩra agakorwo no mũtwe araruta haha igũrũ aria gũthimithiria njirũngi. Yes, na igua atua agacoka kwanja mũndũ aigio rĩrĩ handũ hena Ndirisha atĩki abakeherio haha warakomba na waici tene mari very crude very aici tene ũngĩakirie Ndirisha ĩranjia haha kothi ya kerĩ rĩ nĩekũhingũra mbĩa kũhũre rũhi kuria matuĩkaga atĩ mokaga na ihiga rĩa naĩni ĩba mũgwanja na mũte wandu